Mutumia wa Muthee Kiengei Joyce Ngaru niekite kiundu gitari mutugo wake na ni kiundu giatuma akorwo agitharikirwo ni ahuthiria nenda cia ukinyaniria. Joycelyn ica ikuhi ni arakorirwo kirathimo na mwana wao wa keri na maita kwa maita ni turaigwa Muthee Kiengei akimunania mama June mugaru na hau kabere kuria aramunanagia Joyce kana mama Asen mieri minini thutha wake gukorwo agitanahirwo na kana ga keri. Ni acokereirie nenda-ini cia ukinyaniria na njira nene muno na mururumo mweru kuria akoretwo akirekereria video after video thiini wa nenda cia Facebook. Joycelyn ndari mutugo wa kurekereria ndumiriri kana mbica na nionekanaga horeire muno guku nenda-ini, no of late ni acenjetie ikinya riu kuona ni akoretwo agicanjamura huthiri a TikTok na video iria ararekereria maita kwa maita. Joyce through video ici ni ambikite title ingi njeru na akaumbika title ya maitu wa kanitha wa JCM kuonania ni ari muturire ungi ta kairitu kana ta muiritu wendete ugemu ari muhonoku, na ni akoretwo agikira video teno iria icanjamurite mashabiki ake muno magithie na mbere kumwetia nginya video ingi nyingi muno makimwira ati ni marakenio ni kuona presence yake guku nenda-ini, kuona maita maingi wenda koragwo agiikia update ciake na muthuri wake Muthee Kiengei no okoragwo agiikia update cia anniversary ciao cia birthday na nginyagia mbica ciao, no mwena wake guku nenda-ini ndakoragwo na presence ya social media na mashabiki gukorwo makimwona agiikia video mwena wa TikTok ni macanjamukite muno na magathie na mbere na kumwira athie na mbere na kumacanjamura na athie na mbere na kuma engage guku gwa social media. Look at me. I look at me. This is called the glory of God. God is glowing me.